Ona ateketie kindu muhuko. Cia white. Ni na maundu mehingite. Na riri. Na kurera rasta. Yes. Tondu riu kiremba ati ndangiruta kiremba John mundu tari mukurino. Exactly. Yes. Riu koraga angireke kwire. Angikiruta wega ri. Ejeto la kahuro raini ihuragwo anake gukumiena ini. Ena raini angiaura. Tone arengire kumenya kiu tikio ndini. Ndini ni ngoro yake. Yes. Ndini ni ngoro yake. Yes. Ari warikia kumenya uguo ri. You be able to move by the way. Ona maundu maingi muno ukota gutwarithia na mbere. Warikia ku understand uria Ngai endaga na uhingie uria endaga. Maundu maya mangi mothe ni vanity. Maya mangi mothe wonaga twi namo. Is vanity of vanities. Tiga tini maundu ati mena kuria mari. No riu wonaga ringi na ringi mundu agikirire. Girire. Girira. Ginya hiharia na ndagurire atiriri. Maundu maria aguo gukorwo kihingia ni undu wa character ri. Ona ugituria maru. Yes. Matingihinga. Whatever you are supposed to achieve through character. Yes. You cannot achieve it through prayer. Nwanyita. Ta kuhe andu gitio. Ndugituria maru hoe kuhe andu gitio. Kiu ni kuhe andu gitio. Tariu atijuke. Tariu wandikwo ni mundu na maundu macio ni tuonaga. Ataruta ubuko. Na aciari mahotora mahoyagira ciana cia. Na nwamenya reke ngwire horo wa kurera ciana. It's very important. Tondu wa riri wiragwo wonie njira mwana njira iria ekugerana ndakaumayo. Manyita ndakauma kogwa andu aingi aria maregenyukite. Matiregenyukite ni tondu ati maregenyukira iguru. Maregenyukire o haria. Wona let me give you an example. Mwana ni athoma. Nditiguo. No way values utekerie thiini wake. Cia kumuonia atiriri ati maundu mendaga kindu gitagwo patience. Okorwo ni bia na guthukuma na ndu na kwigwatira indo and all that. Maundu macio mendaga patience. Kahora. Aikondu a instillire ati o mwana agwitia kiria enda. Ukamu ni kavorare ugikomba. Kavorare ugithie. Nigetha umurehere kana umuonere. Maundu macio no marehete thina. Na nikio rona andu amwe na by the way matigota kuiga micii. They are very impatient. Angi matigota nginya na guikara mawira-ini. Very impatient. Ndarigota guikara biacara-ini. Very impatient. Na andu acio ukoraga by the way even in a span of time umurage what have you achieved? Nothing. Yes. Let me tell you, like a good example. We na ciana we. Mwana ucio no arega kumuonia kiutu kiu gwitagwo patience. Ati onoka gukonerwa atiriri. Tukwambiria na mucara wa 20,000 ri. Abe amenye atiri mucara wa 20,000 ni ucoka gugeka atia? Ukuhaica. Ukambata. Kuringana na wiruteri waku na performance yaku na kio giaku and all that. Nditiguo. Kana ona maundu mari urekira makwigacirithia thini wa wira uri ureka atia? Uraruta. Ni kuri andu manakorwo me mavudi by the way this time as we are speaking they are very big and great foremen. Na kana kama contractors. Yes. Ukaigwa mundu ambiriria revudi. Kana mundu wa moko. Exactly. Yes. That is the contractor munene muno. Oyaga makandarathi na to makandarathi ma thirikari. Oyaga makandarathi ma jeshi. Imagine mundu wa makandarathi ya jeshi muthuri uyu. Na ambiriria ari mundu wa moko. Na ambiririe mundu wa moko. Riu aga kuonia mwana oguo ri. Ni agukana ni kwandikwo wira o ucio wa moko. Manyita. Yes. No riu muciari ono ngitura muhoyagira muhoere atia. Atuike ndari na gitio na andu aria ararutithania nao wira. There is nothing you can do about that. Yes. Ni amarumaga. Ni aceragirwo. Ni ahuragira andu kanua. Ni anyararaga andu. Nwanyita. Ono ngihoya. Uhoere ku. Uti undu ngimucenjia. Maundu mangi ni maundu ma character. Character. Yes. Ati uguo wamuonirie kuma o haria munini. Ukimuonia na ukimuruta ati andu ni maheagwo gitio. Nwanyita. Ciana ciaku cio ni andu ni maheagwo gitio. Ndoka gwaku thia kureka kihige aku kihaicirire kata. Ngumuhura mwina kio. Umutandika murieri. Atikio gaguikagia kuguru haho. Ejikagia kuguru guku guo. Mana nikenjikirie karaka no ngenyitania guo. Gukiruma. Ogobeka auga. Gukiruma nie gukiruma. Kiuga mbuna kiuga mbuna. Tondu ni ciana ni ciendaga kuonio ona uria marariria aria moka. Monie indo ciothe itionekaga oro uguo. Manyita. Ona okorwo wina kiu wina kio ri. Kiu wina kio okorwo wina kio if kana wina hoti wa kumuheri. Muonie indo itionekaga atia? Oro uguo. Ti kurogotwo irogotagwo. Show them. Yes. Show them. Wagutaru uko ni ciana ciaku cio na ngari uko wina ngari mukana ngari igiriri. Makigayagira. Yes. Makambire kuga te itakuwa ya huyu itakuwa yangu. Ati hii ni yangu. Ni gwakwa mangiugo gudimeraga reke ndimuteithie ndimwire. He kindu gitagwo bia mutu anirete pesa kaigwa mathi kuhoya nyina. Era pesa magure ngari. Magure ndimenderie. Niwauzie. Kani gari kuheyo ndaeto.
ati thondi na kamutoka hau kanisa ni match wewe wewe mwana akiuga atiriri ati hii ni yangu ati dadi unaenda na gari yangu umulia ati gari yako Raja si ni yangu kumwira gari mtu ananunuanga na pesa akulia tiri nitatoa wapi pesa ende uombe mama yako moni oguo ati to kiria wetia exactly no moni etiga kwarara kila mahali ukoraga ciana by the way ndoka gwaku kata nindacera nindanegera mwana wakwa sabi ndamwira thia ndehere kina mauma na thutha na kihege aku kana kairetu gaku ngicoka ku gari perfume ria tuikaga ngari ni hathire ni ire mona ni muruguo ndirire nayo Karona sabi ndorocoka kumenya kuria cokia kuiga nduricoka kumenya kuria sabi thire maundu maya nimo maracoka kurehe thina tondu riu macoka gwitwo hau ukimwaragiria wega and all that ukara kumuonia uguo ni uru uguo areka koguo hindi ariumira na gukwa twike exposed kuri andu aria ngiri ni ari harara tunyamu twa mundu ni ari hutahutia here and there tondu ndoragio you get the point koguo ri ono ngitura hoyaga maundu mangi by the way you instill in your kids in their formative stages na hindi marakura monia ati uguo ti wega tondu maundu macio mo mari uka kumarugamirira mundu ahote kwirutaniria na mundu agie na kio na maundu mako macokia na thutha tutigane namo taru maundu macio taru ngirora by the way niko tukaragia horo wa akurino aya ugura ciana cia Wandaro ni magraduate yes mtene matirathomaga asa monie maundu mega no monie te gukorwo na kiremba ti kuga ati ndungigia indo asa kana gukorwo we dini-ini ti kuga ati ndungigia kanyamu monie kuruta wira to kuhoya tu in fact turaria horo wa Paulo haha Paulo ari mwambi wa kindu gitagwo neti ari mwaki wa neti munene muno wanyita na ari age mari kuya gituigwa mari businessman Matthew sijui was at what Lucas sijui was a doctor Matthew sijui was a lawyer I don't know all those people utire mundu tari na wira arutaga na mekirikaniro-ini atire handu handikitwo atiriri maikaraga thi makareherwo gya kure makahoya mundu no umwe tu tuiguaga na ni kurorite ngai atumanire akiuga atiriri tondu ni ahitha ngurunga-ini ri atwarirwo irio ni mahuru niguo ucio tu no tuiguaga atwarirwo niki ni mahuru mundu gwitwo nuhu ne kirikaniro-ini ri ari niwe wari murugi munene muno wa njohi ya muthabibu wanyita waini andu aya mari na trezi ciao mundu gwitwo Ibrahimu ari murithia munene ndangirite ugwetereirie ati mana maume iguru anyitaga mburi yake agathinja na agathinjira nginya ageni wirutenirie no rute wira ona kari muraria na ngai direct no nginya rute wira aikowena ona kowena laini wetagia atiriri ndakwira Ibrahimu ri erirwo atiri ni ngai uma bururi wanyu uthie bururi age katia ngakurathimira ndaumire uguo moko matheri asa ona ngenda turacite ngai biu aumire na mburi ciake na indo ciake naka agitekinya bururi wa kuraya akiwachomoka nwanyita na kuwa thiaga ri hari o mundu arutaga mawira make tondu ni ambaga hema ciake agaikara kuma karima na mageka maundu maria mangi he used to do all that na ni mundu aria na ngai we atari waria na ngai no renda ndukuruta wira ngai ni agukurathima tondu indo ciothe ni ciake wamuhoya ni ari kuheaga onu wira guguo ni mutungatiri waku fanya kazi utekwenda kumenya atiriri kana ni uthiomaga ati kana wamukagira raini kuma iguru ruta wira tondu no ukuhuta ukwamukira raini ona no ukurarira niguo I'm telling you raini ni ukwamukira na winyite gutukumwa no thiururuke uguo no mitaure wega muno yathie muno uge kata raini wanyita rori birakeria kata raini rori birakeria ukatithia raini no ririkana ucoke warikia hau uthie we ukaruta wira uria uruta warega kuruta wira mabio I'm telling you warega kuruta wira ni weta kindu gitagwo thina nwagita koguo ndungiuga atiriri ati ndukure ati ciana ciaku ati we no kuhoera hoyagira ni ndimakanagio ndu ni njokaga he mwathani nduraga maru-ini ni iyo na mari acukari ri ni nduraga maru-ini by the way ndirire itho natakana mahutie tondu God is working God is in control God is in works Mungu anatenda ndiri undu by the way ni ndidanagira ona magwa kigerio ni nditindanagira ni ndagire tu no kumarihagira thukuru ndikoragwo no ndungi ukurera inani ri itakenda kumenya ngai ucio waku niwe uriku na moka na guku ri no kwana no kuragwo makoragwo ndiri angi mokite magoka makora muture makaiya makoragwo mauro rithathi kana moragwo ni andu ari angi monio no ko muhonoku ri atiriri kai kuri andu mari honoku ta aciari aitu na aciari aitu mari ona nyona huko TV ni sign ragwa jikarigwa aciari aitu magite kwandikwo niki niguo magite kwandikwo kuu niki tondu they were the best sign ragwa ritho tu yo yenyewe
Reiga nuko kwera. O tukozi oyo kurara itara. Reiga nuko kwera the kind of punishment. Yes. They could tell. Na hida kwena na manari ahonoku na ni ahonoku na riu. Muno makeria. No maratureri ria kwagireire. No riu ni urakira ukona by the way ginya. I don't even know. Ni tamaka ndiragira ginya geuria kari ke kinyithite andu. There has to be something. A demon, by the way. On is a demon. Iraruta wera gakuonia ta withiino wake honoko biu no nduri thiini ku. Maundu mari ureka ri ni mugaru na mari Ngai weigite. Kurera ciana urerwa Biblia wenyewe ni weraiga. Muonie wamuonie njira ndakamiuma. Wacoka wamarekereria ro uguo. Wa matigira Ngai. Ni ati urauga. Hakiri kundu twathiite tukigwa handu kanyeki-ini tugikara thuri makigwa hari uguo na atumia magikara hari uguo ngiona kihege gakembia gwika coma ku yes kireka coma gikagwira atumia yes kireka coma uguo ati ni kirarutira coma amutumia caigaga atiri tamaka by the way erutire TV-ini eroragira nona nyamo ici meroragira kora ma TV-ini ta imagine ne kwerutire ati wa poina ta imagine by the arambiririo gwikira uguo carpet-ini riu nie ndirona uguo kwa Ngai kigwika coma soti agiregera uguo ari andu mararira andu mararira ni kuhonoka yes na hindi o muthiri anga mwathie mahoya ku mahoya macio ngwire gwi meci ungitonya by the way wambe ugakira ukarora muthuri ucio na tondu meci ukaige na kaingi nukoraga atumia nio maramitongoria a thiku ici tene by the way ratongoragio ni atumia marari very strict yes matarendaga itheru ate nginya muthuri ri tondu gwatuika ate muthuri arutaga wira Nairobi mutumia no ukorwo gicagi na ciana ciana icio gutire handu ukaigua ate mundu ate tondu ithe ndakoragwo kuo ithe ona ni gukoka akuga ndugacoke kuhura ciana uguo ni punishment iria mutumia ucio aciheaga akorora ona ngoci ciakiria uyo comoretwo ni mamu wanyu guku guo moko agikunyanga akoragia niki ng'ania kite guko akauga ati ni mitugo yake aramukunyangire tini mitugo yake mitugo yake yes ke gutaithie ngwire he kwenda mundu aigare amenyete ono kana we kihonoko-ini kana kuri uriri kindu kia mbere no nginya urute wira second no nginya urere ciana ciaku uria kwagiriire yes umarere uria kwagiriire meaning uria kwagiriire ti ati tuike ati we maundu urahuthia ati tondu ati ni uhonokete aca ndagwira ukurera inaniri na igucoka na guku guo na itigaguteithio na itigakuguna ukiugaga we maru-ini na mahoya ukaigua ni acinwo ukaigua ni ekwatia tondu matikwenda wira ekwenda wira ekwenda aikare oro uguo we cannot raise our kids like that. Yes. They have to work. Lazima ufanye kazi no mwone kuruta wira. Ona guku gurona guku tukuturaikara meci methagira ituma wira ku. Hako hena ndute aramenya yo ni ndute yake. Akinya miaka 5 ri. Na ri okuka ni kihika ni muiretu ri. Mwira thambia indo. Tondu gutikiri no maira ma kuruta ku ni hate njeyo. Ni mathambie varandeo. Ona maguthambia wega reke athambie uguo athambie uru agacokera ndutu ni agathambia wega. Ni agathambia wega. Na akinya handu mehurire nguo. Yes. Riu aitu ni hindi mareka form 4 no marahurirwo nguo. Ati mundu ri andikagwo wa wira andikagwo akahuraga nginya nguo cia mundu wi form 4. Wi form 4. Kana wi college. Na ku wewe muciari. Na we guti ko giatindaga ri giatindaga ku nyumba. No wehere na kume thutha. Yes. No wetwo ni mwathani akume thutha. Hau no heragwo atiriri ati we ni wahuka. Ni wahuka. Yes. Tondu ucio uragwa guciare na ritwa riaku rithie na mbere ri. Ritwa riaku ritomagira hau. Na rigathira by the way kaimana. Ruthire ukire na mundu ungi ungigukinyira. So the thing is no nginya turute kurera andu aya ka withinie wa kihonoko-ini kana hari uri wambe omonie wira. First of all ni kufanya kazi. Yes. Fanya kazi. Ona Ngai we mwene. Mungu mwenyewe. Arutire muthenya wira muthenya wa mbere nginya wa gatandatu. Yes. Biblia yugaga atiriri naguo muthenya wa mugwanja ri akiwahuruka. Yes. We urenda ati gutwike ati we uriruta wira muthenya umwe kahuruka thiko 6 na uria ukombete ahurukire thiko arutire thiko 6 akihuruka muthenya umwe. We urenda tondu we muhonoku konokete kumukira alo akombire anu amukombi na indo ciothe ni ciake we we kanitha-ini throughout niki ureka kuu ke tumonie kuruta wira iyo no kimahoyagira monie no monie no ni makunyango ni mahurwo ni matuike reprimanded mahinda me mothe guteko makania
nĩ ihinda rĩrĩkũ na nĩ ha. Yes. Nĩ tene ndonaga harĩa wahĩtĩria hau no wahũragĩrwo wakĩinũka wongerera gogona ũkaigua akĩhĩkĩra gĩakwĩra atĩrĩrĩ ndĩrakuonirie ũkĩrĩra ũkuĩte ngũ rũciũ rũngĩ ndũkahĩtia ndũkinya gĩtigakuona gũkĩrĩra tondũ wĩ kaũndũ ũrengire mwĩra mũkũrũ waku. Yes. Either mũrathiĩte kuna ngũ ũramba gũtiga kuna ngũ wanyita ũrambia ithako ũroterwo hau. Yes. No ngũ nĩ ũrakuithirie ngũ ũrakuithio na no ngĩingĩra akinyire mũciĩ ona ũkĩrĩraga gĩgakuona Kamau ndakuonire ũkĩrĩra ũkuĩte ngũ Yari justice served. Yes. There. Ndakora wati horo ate wangikana ki. Asa. No korwo ndu uria ungi naguo wikite ru uria atumagwo horo hwaini ri. Rira woka guthitangwo naguo. Woka guthitangwo naguo tuika hena kaundu woka guthitangwo nako. Ringi na hena neighbor wonire kana ni mundu wanyu uria mukurakuru. Eni. Kana mamu wanyu ona uria weka acoka ona ndari na time. Ya gukuhutia wega. Guguo to uria waguo guo to. Akaiga akapostpone. Akapostpone akunya gogo agakoya makaina na ciara ici inya waro twekaga yundu by the way gathi ukaigirwo ati kamuchusi gaku hau na ni kwa ore yo gaikarugama hau kihia gigikira nyama na kionekere ndoro ciako kihia ciageni aiza kana uya ndete irio ciake na tanu ciake cihara na ndangĩhutia makai uyu tu by the grace of God nĩ ariagira abatire grace of God aiza nĩ discipline yagĩte au wagu urute kĩratũ gĩaku ũkĩhũra na mwana wa ndira ĩgathua magaritie kijanja tore oribora kũu gĩthue kĩama gĩthue ũthiĩ atĩ wathiĩ kwa Wandaro everything nĩ amen kũu o ũrĩa werwo tondũ atĩ Wandaro atĩ nĩ arĩkĩre mbana nĩ mũhonoku acia Wandaro nĩ kũcihutia kona na nyahunyo kwa njere endagio nĩ ithiũrũkagio nĩ Maathai na gũkũ bypass munyi nĩgetha gĩgĩtua kũũraga kĩingatithia gĩkĩhũra cia mũgongo kĩhũra ta inya kana ithano kaya ikwega no ni to marero ugu ati tondu ati muri muhonoku ndu mwaragiria ati we utura mwana enda kuigwo mahoya-ini ni mwana ni riumba ria Ngai kuma kwi Ngai agituhete riu mwana riu toyo by the way kira kirabatarania tu ni prayers and a lot of it tondu Ngai ni acenjagia maundu na ndimuigite mahoya-ini nie ngituria iru ndiga kumugweta no nginya ndimuhoere tamaka no na taru mitugo ena ya every other time haria thie by the way andikwo wira ndararuta ni ona ndiraiga novena athiko kenda uguthie nginya ciraini ira acubukia arakobuto no Ngai no ngona no anoraruta yes whatever you are supposed to get through character you cannot get it through prayer. Yes, true. That's the truth about it. Koguo maundu mangi ona tungikuhoera ona wone wira guku okoro character yaku ti njega wira ucio ndungiuiga ati tuike guku ati wira aku we na we guku no wira aku no akuruma gatonye through Facebook gutire na we guku mwira giathie kahinda hau ati wira aku no guikara utire yeah, you have to go home oh yeah.